Makiria ma arwaru ngiri mũgwanja a thĩna wa higo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa Thibitari wa Kenyatta University Referral kwambĩrĩria kũheana motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo, ikinya rĩrĩa ritũgĩrĩtio harĩ gũthaitĩra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa arwaru aya. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Uma Olunga augĩte motungata maya nĩ megũikũrũkia na gĩkĩro kĩnene ngarama nene ya gũthambio higo na kũhonokeria bũrũri kĩgĩna kĩnene, akĩongerera kuga SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra motungata maya. We have 7,000 patients who are undergoing what we call continuous dialysis or lifelong dialysis. Ndagĩtarĩ Olunga augĩte ministry nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gatagatĩ ka arwaru 200,000 a higo nĩ marathĩnjwo o mwaka, na ũũ kũnyihia thabarĩ cia Kenya nja wa bũrũri gwetha motungata maya. We spend 1,107,000 shillings every single year per patient on dialysis because we do 2 sessions per week for 52 weeks. Each of these sessions are around 9,500. If you multiply that, our social health authority and the predecessor, the National Health Insurance Fund, pays 1,107,000 shillings every single year per patient. That's around 7 billion that we spend on dialysis. Ũrũgamĩrĩri wa Thibitari wa KU ugĩte motungata maya mokĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani kũrĩ arwaru a higo, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri mĩtũrĩre-inĩ yao. The level 6 hospitals need to and must work together to bridge the gap that necessitates our citizens to seek medical help from outside the country, which would like to see as a thing of the past, and if not, at least a very reduced occurrence where people have to go to foreign countries for treatment for things that we can do here. Ndagĩtarĩ mũnene wa mĩrimũ ya higo thibitari-inĩ ũyũ Njogu Maina augĩte makĩria ma arwaru 8 nĩo megũkorwo magĩthĩnjwo na mbere ĩno ĩgĩtanywo kwambatĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene tũgĩ-celebrate ta thibitarĩ ũhoro ũyũ wa higo na transplant tondũ nĩ ũhoro wa kũhe mwĩhoko andũ othe a Kenya na andũ arĩa mena thĩna wa higo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.